Thank you, Reverend. Inua mikono hivi. Inua mikono. Mary wega iguru Ngai nĩ ekĩte wega nĩ egũgwĩka wega o nawe oya moko igũrũ Mary ũrĩa mwathani ũherwe shangwe ai
maikare thĩ wĩtagwo Wega wa Ngai. na
mkono juu. Inua. Inua. Peperusha. Haya, piga vita kidogo. Kila mtu vita kidogo. Hapo. Inamera. Vamos na raia, inamera. Raia. Agiatia. Kila mtu. Inua mkono hivi. Peperusha. Peperusha mikono juu. Peperusha. Inua. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee. Tawdio sema niganite waiguatea. Tumugoza gothia mu. Mira,
Thank you so much. Tumpige makofi mazuri bwana Chema. Nikiwa nataka. Tumpige peke. Introducing the one and only Regina Akanewe. Akatiwe. Regina Akanewe. Akatiwe. Ladies and gentlemen. Hiya.
The one and only, the prophet of the nation, Bishop, my doctor, Jen Kimori, anaingia makofi yake. kelele. Wow, karibuni sana wachungaji, tunawapenda sana. Ni kahinda kangĩ kega gakumenya ati igongona rĩrĩ inene yo. Yes, andũ othe marũgamĩte, by the way, angĩkorwo tungatĩri nĩ marũgamĩte, nĩguo angĩkorwo nĩ marũgamĩte, angĩkorwo tungatĩri nĩ marũgamĩte. Oh yes, ona arĩa me harĩa thutha no marũgame. Warĩ no theria raini. Yes, igongona rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Bita nĩ rĩrũgamĩrĩirwo the one and only mũgathe Dama wa Dama Mobiles mwenyewe, mũhũrĩrĩirwo wega Dama wa Mobile Spares. No tũrĩ na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Solai Paint
onake nĩ ahũrĩrwo rũhĩ rwega na endia a ng'ũndũ ngũthi. Oh yes. Metagwo Dagma na no marũgamagĩrĩra manyũmba. Ndakwĩra matikĩrĩ gũkũ. Metagwo Dagma Lands onao mahũrĩre irũhĩ rwega. Yes. Kũrĩ na andũ angĩ metagwo Great Mwanzo onao nĩ matũnyitĩte mbaru. na no endia a mĩgũnda, endia a ng'ũndũ na no wega mũno. tũtũgĩthiĩte. Yes. na angĩ metagwo Asco Industries. Twakĩmona onao marĩ o gũkũ. na no agĩcoka ona ngetha ya Kĩambu nĩ yakĩingĩra ĩnyereketie ũguo ta mũtheru wa Ngai. yaingĩra ũguo. Ndagũthaitha ndakwĩra. yaingĩra inamĩte ũguo. Na ũhoro ũcio nĩ wapi kelele ya Lois Kim in the house. Makofi yake tafadhali. The fourth place. Kũndũ kũrĩa kũngĩ kwega ũngĩthiĩ wone thimũ mũndũ gwĩtwo Peter. nĩ ngũmahoya ihoya meke o kaũndũ ndigagĩikare ta mũndũ tarĩ kĩndũ gĩake. nĩ ũndũ wa 1 2 ĩtagwo Fun Place. onao nĩ matũteithĩtie mũno tũmahũrĩre rũhĩ rwega. twĩna andũ arĩa matheragia magego mũno mũndũ gwĩtwo Peter. nĩ ngũmacerera. metagwo The Baraka Smiles. reke ngwĩre ona kwa Baraka Smiles mũndũ athiaga nĩ gũtherio magego. tokorwo nĩ mũhiki ũrĩa gũthondekaga. ndũrakora ndagĩtarĩ ũcio. kokeririe ma. nĩ ndagĩenda kũrucio mũno. Ladies and gentlemen, There
wakwa Asante Mungu. Toto wewe ni nani? Yeni Neno wake na nafasi lende. One and only Madam Queen mwenyewe Bibi wa Maida ameingia kwa jumba wapi kelele. One and only Bibi wa Maida ameingia ndani ya jumba. Wapi kelele wewe? Asante. Takuremere gio muno. Nigutorora na njamba itu wega, nokamiga wega. Asante sana.